Game roreri wa Kameme TV tukinyitanira nawe hwaini wa umuthe tabarira-ini ya homuka geto nonsizi mwari wa ngethe na ngihoka ati wi mwega haria hothe uri we uraturorera wi Kenya all our 47 counties ni ngatho muno makiria na twakwenda muno makiria ni guthura mutambo uyu wa Kameme TV muno makiria tabarira ino ya homuka na ndoerera mwaro kuma kuri team ya ririmbuka iyo niyo yani setera pace toko tuthiete wega twakinyukia meri na kuna twaruthia wega na riu kariri ria gukorwo tugikikara thi nigetha tukiarie tukihumuke nawe thutha wa muthenya waku thutha wa mihango yaku ni muthenya urainikira ona gikono kuhurukite na kwa tuga kuhuruka no undu it is well and good tunyithane nawe tutirithanie nawe nginya ria ciri handa thaa imwe cia hwaini ngehoka ati ni muthenya wa muthia wa mweri wa July ni undu wa magegania atia Ngai atirithanetie na ithui all the way kuma ria July yambiriirie tukona wega wake agatugitira agatumenyerera agatuhe gia kuria na gia kunywa na muno makiria agatutugana wega wake tukona nginya muthia wa mweri uyu na tukihoka ati ona mweri wa kanana ukiambiriria the same ikinya no egutukinyukithia nario na tuone wega wake na tuhoke ati mweri wa August ni uguka na mawega tondu maundu mothe magikikaga kuri wega kuri aria mehokete Ngai turenda kwenjitago nonsizi mwari wa ngethe no muthi ni muthenya wa Thursday na kama kawaida tukuhariria tabarira njega muno makiria muthenya wa muthi twenda guikara thi tukarikirie kana tukona horo wa maundu megie muturire ure muturire wigaranaga na maundu ma kiroho no muthi tukurora uhoro wigie mawiko ma ngoma tondu mucukani onake is not innocent in this situation thini wa miturire itu nihokaga ugwa gatuhingisha rimwe ni njui ni arigagwo ni kimuraria tondu I have not done anything no rimwe he cannot be innocent na kiugo ni kiugaga okaga kuhurunja akatunyana na akaya you know but at the same time haura tungihota gukorwo tugikideal nake twina mundu gwitwo Reverend Wachira kuma kuri mena wa CFF ni CFF irahingisa nikio ndirauga reverend but again I am still from Murima koguo andu cousins they mahingicikaga ni V na F ithui ni R na L but it doesn't matter reverend horo waku mwega fio twina we na ni gukorwo gitugeithia nigetha tugithie na mbere na karibu sana asante riu ni ikereka ria mbere no ikereka ria keri tugukorwo tugigithogia miri itu turaigire body goals lazima tufikishe body goals ona gikorwo mweka tigetie mieri ina wewe unasemanga nitaanza ku workout you're not too late by the way hujachelewa no wajie kahora tukunyitane na Fit with Nyawira ni fitness trainer nigetha tutaririe tungihota te gutigirira mieri itu at least ni twamithogia mandagitari manoka gikaro giki na magatutariria mirimo mingi tungihota kumenina na tungihota kuiga mieri itu igithiaga kana systems cigithongaga uria kwagiriire na njira ya gutigirira kana ni exercise kana ni watembea kana ni weka na it might look simple no iko ino tari kahundu kahuthu muno akirio kuoya guoko iguru ngeka uguo but it goes a long way kuguo ikereka ria keri wikire twarafa wikire tukuo lose you know na ni ngoro ndacenjia nigetha tuhote gukorwo tugigithongia miri itu na muno makiria tukimenyerera iu mwiri uyu tuonaga kuguo tugukorwo turorete mundu wa na thiinie tucoke ru turore mundu wa nanja tukorwo twikite 360 tondu muturire no nginya ugikorwo wi balance na ndeto njega ni ati no nyitania na ithui Facebook is Kameme TV Kenya twi live wi mwena uriku haha mwena wa wa WhatsApp ona kuno utwandikire nigetha tukorwo tugikeraniria na ona kuria mwena wa X na page yakwa ya Agnes Nonsizi no nyitanire na nie kundu guothe no mbere ndaya tondu ndagifacia mundu gwitwo Reverend Wachira ndamwita reference ni ndahoya muhera no agitwira gutariete kuri mwena wa CFF no kuretwo hana ati hoini waku hana ati reverend mwega fio niguo na gwitu ni kwega yes na ngacokia ngatho ni undu wa tha ciake niguo ni tondu wa gukorwo ndi muoyo yes it is not by power it is not by might that I am alive yes it has taken the hand of God yes aingi matire kuo niguo aingi ni makuite nima na aingi me thibitari yes no kuona you are breathing you are alive ukamenya ni kuhotani wa Ngai niguo na mwathani aroke goco amen kimbo ni kwega yes mwana wa Ruiru ni kwega umuthi gutiuma na heho ni koretwo igithira iyo ni kwari na heho atari ya kawaida but we thank God ni tondu wa gukorwo ati ni atuhete riera riega niguo umuthi ni twatinda wega oh yes na Ngai akoretwo ari mwega we are doing well yes in the CFF Kimbo okay
Na for the last 2 weeks I've been not been here. I was in Zambia preaching. Oh yes, I the was in fari a ya mission. Zambia ni aheire. It is good. No, Riu githie. nä ngwandä karugano ga Yes. Zambia. Lusaka kohana atia? Lusaka is a good place. Nĩ kũndũ kwega. At the same time, I've seen they are operating at the same air. Rĩera ritũ rĩhanaine na rĩao. Ona kũraina heho. Ũngĩririkana Monday ĩrĩa kwarĩ na heho na Sunday rĩ. Oh yes. Yatũikaririo na ithuĩ. Rĩu nĩ twaikarire na burana. No nĩ mwakĩhunjirie. Nĩ twahunjirie. Oh yes. People got saved. Oh yes. And the miracles happened. Oh wow. Yeah, I saw tiga ũrĩa andũ meragwo atĩrĩrĩ, classes, people walk with class. I saw it happen. Oh wow. In my very eyes. Yes, yes. So Ngai ekuo. Na nĩ ekaga maũndũ maya. Nĩguo. Na andũ korwo no metĩkie Ngai, gũtirĩ kũndũ Ngai atangĩtwara mũndũ. Nĩguo. It is not a wonder, let me tell you. Ndarĩ ndege-inĩ and I said this is not about any man. Yeah. It is about God. Oh wow. Tondũ niĩ ndieciragia ngĩũka Nairobi rĩ. Okay. Nderaga andũ atĩrĩrĩ. I was making fun out of nothing. You know, waragio ũndũ. But I was doing it seriously. Nĩguo. Ukesha ndege na gũcoka wĩ mũgima rĩ. You know, nderaga andũ atĩrĩrĩ. Niĩ ndathi Nairobi hakuhĩ na airport. Nigetha haicage ndege. Ngathiaga. Oh. Na ngĩinũkaga. Oh yes, itondu gĩcagi nĩ kũraihu. Nĩ kũraihu, nĩ Nyahururu. Nĩ Nyahururu. You can imagine rĩu ngiuga nĩ kũhaica ndege thi. No wambire ũkĩũranĩrĩra gũkũ. Na ningĩ rĩ, ũngĩenda wega rĩ, ũngĩenda gũthikio nĩ mũthũngũ. Rĩu ta rĩu we. Aya. Wenda kũhikio nĩ mũthũngũ. Rĩu ndũngĩikara na gũkũ gĩcagi. No nginya akuhĩrĩrie kũrĩa barĩ. Ta rĩu nona thaa ici me Masai Mara. Rĩu nĩwanjie kũmenya. Nĩ ndume thabarĩ. O nĩ mokĩte. Rĩu mekuo tondũ rĩu nomenya nĩ hĩndĩ ya migration. Ya migration. So they also migrated here. They have also already migrated. So if that migration has happened, yes. the same also. Ndũngĩikara na kũrĩa gĩcagi. And you expect things to happen. So we thank God. Yes. Na nĩndakĩmũgeithia othe maratũthikĩrĩria. Yes. Arĩa othe maratuona. Nĩndageithia my father all the way from Nyahururu. My father nĩ pastor also. Ndamũgeithia mũno. Yes, yes. Na ndageithia mũtumia wakwa na my children. Yes. Na ndageithia harĩ mũhunjia wĩtagwo Pastor Phyllis. Ndamũgeithia mũno tũkwarĩtie nake ngĩũka. Ndakĩmũgeithia. Na ndagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ haha. Thank you Agnes. Ndamenya rĩtwa ihũthũ. Agnes. Oh, nĩ rĩrĩa kũrĩa mbere rĩa gũbatithio. Rĩu nĩ ndamenya rĩu. Rĩu ĩngĩ nĩ raheaga ihinda iritũ mũno. Yetagwo Agnes Nonsizi Wangethe. Agnes Wangethe. That is the best. Oh yes. And we thank God for you. Nĩguo. Nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ and every other person has made me to be here. Okay. I don't take it for granted. Nĩguo. Na mũthikĩrĩria tũtiũkaga haha nĩ tondũ wa kwaga ũndũ ũngĩ tũngĩka. Tũkaga nĩgetha mũtũrĩre waku ũcenjie. That is our agenda. Nĩ tondũ nĩtuonete Ngai agĩtũtwarĩra a process. Na ũngĩaga andũ maragũteithia mũtũrĩre-inĩ gũtirĩ mũndũ ũthiaga wiki. Aca. Ona Musa nĩ abataraga mũndũ ta Jethro. Wa gũtwarana nake. Wa kũmwĩra what to do. Oh yes. Nĩkĩo twĩ haha. Ndũngĩhota gũthiĩ thabarĩ ĩno. Ndũngĩthiĩ thabarĩ ĩno wĩ wiki. Na nĩho Biblia yugaga atĩ andũ erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe. Na ndigigĩrĩrĩ kana ithatũ rĩ nĩ cia bata gũkĩra rũmwe. And hau nĩ wega tũigire nderetia mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Na community kana gũikarania hamwe nĩ gũkoragwo gwĩ gwa bata tondũ rĩmwe andũ marigagwo tũramenyana na neighbor wake. You know, kwĩikaria na ndũngĩigania. Mũndũ wothe wĩikaragia possibility nene. I always say he has a demon. Guys, mũndũ wothe wĩikaragia. Ndauga possibility, ndinauga. Ndahũthĩra rĩtwa possibility. Oh yes. Possibility nene. Tondũ wake gũtirĩ mũndũ Ngai ombire aikarage wiki. Ona Ngai nĩ aregire Adam aikare wiki. Na nĩ ekĩte test. Na to nginya mũhikanie. To mũhaka. No. Even the community. Even in the community. Do you know what? If you lack a friend in this world, you are not a person, real person. Tondũ na Ngai nĩ acaririe arata. Do you know that? Nĩ acaririe mũndũ wĩtagwo Enoch. Na Ngai nĩokaga. Nginya akiona ndangĩikara gũkũ thĩ. Reke akue Enoch magaikarage nake. Because he is a friend now. Ona Jesu nĩ arĩ arutwo atatũ. Nĩ athiaga nao magaikara handũ magaciira. Makaranĩria. Kuguo arĩkia maũndũ mothe rĩ nĩ abataraga mũndũ magĩikara thĩ nake. Materete. Nĩrigao ko Jesu nĩ ikarangire mũtũrĩ hihi nĩ angĩethire mũtumia. Nĩ possibility no tũtiũĩ.
ni ndari horo wa possibility tondu hau no ho twahingicirwo tondu maundu mamake mothe ni tuhetwo nginya parables na maundu mothe ni ekire but and he was a human being hapo kwa bibi hau ni ori tutamenyire alienda kama tupea manyu ndatuheire manyu ya hau ha na ni ho Paulo aukinya akiuga atiriri mundu uraigua no aikare uguo ri no aikare no wamenya ni ukwagana ri uhika uhikani waigua ni ukwagana uhika no ngeigua ni guikara uguo na ndukagane bas ikara tie thina no waigua ndungitobora handu ha kurura ri wihikania riu ketwarie haleluya mwathani arogocwo koguo gwitu na ninashukuru sana thank you for your support kuri andu matu supportaga they give their offering it's good to thank God for them so when you give your offering ni tuteithagia kuruta wira uyu wa Ngai na njira huthu na wagiriru niguo na nikio tutiokaga kwaria maundu mataguteithia andu aca twaragia maundu maguteithia andu na muturire ucio ungi tukinyanirie uguo thengio muno na ndacokeria Ngai ngatho njuge atiriri mari wa ithe witu kwina topic very interesting wira wa ngoma thini wa miturire itu ndiyo kana muno ni areciria the mission of the devil ndiyo kana no akiro geciria atiriri mission ya saitani ri ni iri kumuturire-ini wakwa tondu mission ya saitani ndikoragwo inene no nginya ni ari the mission I will show you the mission tondu ni ari mission ni ari commission kiria gitumaga eke uguo he has been commissioned with to that agenda ya saitani ni iriku muturire-ini waku yes wahikari agenda yaku ikoragwo iki Jesu agenda yake yari ki so saitani ni ari mission no ngea kumenya mission ya saitani muturire-ini waku you may not end up reaching where you are supposed to go ati no wage gukinya koguo waga kumenya saitani ena mission iriku muturire-ini waku ri ndungikinyanira tondu thu yaku ti mundu ungi ni ngoma ona wona mundu urakuingirira tiwe akoragwo eri behind the scene now we are on the air but who is behind the scene? There is a director. True. Who is directing us? Otherwise we could mess up. Okora tu inamanete yo. No ni kuri director. Uraugana na mahinda makiro. Na mahinda maroro. Yes. Koguo ithuĩ rĩ tukoragwo twĩ haha in the scene but there is somebody behind. Koguo mũndũ wothe ũrona akĩaria rĩ kana agĩka ũndũ rĩ. Who is behind this? No rĩ behind. Where? No rĩ behind. No mundu uria ukoragwo behind ni strong. Oh yes. Ndiyo kana rajita kaundu kau. Kaingĩ nĩ makoragwo me strong aginya kuri uyu wi mbere. No uguo hana thaa ici. You are not strong outside. But the inner person is strong. Na nĩ uiguaga andu magika kaundu kana hihi mundu eyumiria areka kiundu ukaigua andu moria who is the person behind that? Good. Moragia who is behind that? No rafandi campaign yo. Tondu cio ndahanda gukorwo wira mbeca icio. That is what and what people do macaragia who is behind. No riu andu maticaragia muona mundu ni aka kiundu kana ni agwikira kiundu ri kana ni ari undu waku for example ri ndwendaga kumenya who is behind augaga niwe na ni akunyona tigana ucio urona achana na uyo caria ucio wi behind tu uradi wagwo ni ku deal nake tiga ku deal no urona deal no ucio wi behind etoleri uhoro ucio wa who is behind because now let's talk about wira wa Satan and I want you to open the book of Uhigure ibuku ria kerea ria John chapter number 10 Johana 10 Johana na muraini wa 10 Johana ni tuone wira mission ya Satan ni iriku muhari wa Johana 10 yes muhari wa 10 yes. 10 yes aya na kuyu ati muici okaga nigetha aiye muici okaga kuiya orage ona athukie nie njukite nigetha mugie na muoyo na mugie na guokuna ngagithuke the thief cometh not but to steal. The thief comes only to steal, to kill, to destroy. No, I come that they might have life. And they may have life and have it more abundantly. They may have more abundantly. Koguo mission ya Saitani ni kugiria kindu gitagwo abundantly. That is powerful. True.
abundantly nĩ kuga atĩrĩrĩ ũkorwo na nyingĩ cia kũigana cia kũgaĩra andũ. Yes. Ndukakorwo ũrĩ na ũkĩa mũtũrĩre-inĩ waku. Oh yeah. Tuma handũ mũthĩ mũndũ oria ngĩa nĩ ndũ. I'm like na mũtarĩria ma nĩ mũthĩni. Nĩ mũthĩni. Mũthĩni wa Kangoya. No rĩu wĩra ũcio nĩguo Jesu okire gwĩka. Tũgĩe na muoyo na tũgĩe na guoko. Na tũgĩe na indo ciothe. Abundantly nĩ kuga atĩrĩrĩ tũgĩe na indo ciothe. Indo ũgĩe na thayũ. Yes. Thayũ mũingĩ mũkĩrĩru. Indo no eto translate-aga nĩ indo cia gũkũ thĩ. Ona indo cia gũkũ thĩ pamoja. Tondũ rĩ kĩrĩa kĩngĩkũhe thayũ thaa ici rĩ. It's money, honestly. Yes. Money solves a lot of problems. Now, njĩra rĩu rĩ, thaa ici kĩrĩa kĩrakũhe stress. Nĩ mbeca, akia kuisi uri. Kuna kitu ingine. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩratũgia. Okay, rather, nĩ maũndũ maingĩ, no korwo wĩna mbia rĩ, na nĩ kiuga money solveth all of them. Biblia yuga all of them. Tondũ ingĩenda gũkũgũra ũmũthĩ nĩ mbia. Well, as example. Name your price. Everyone has a price. Yes. Price tag. Abundantly. Tikukĩa na muoyo. Everyone has life. Ono cio mũthĩni na high life. Why are we lacking? Kejuge we tondu ndigwiciria he mundu ukinyite gikiro kiria gya kuga okay. Well, of course hena andu matangikirwo category yo. Yes. Taria matuyite bururi yo acio matingikirwo hau. Mwathani amarekere. Tukwaria ora amarekere mwathani. Wira genuinely ugathithina uka niki gituma kana abundance nikiria wina kio ugo ni kuiganira nikiria wina kio. Abundance ti kuiganira na kiria wina kio. Abundance ni gukorwo na cia kuigana. Wina mbia warĩha school fees rĩ warĩha nyũmba rĩ at least no watigia na tũbeca. Let me ask mũcara waku kĩrĩkanĩro njiguaga rĩmwe ta kĩthiaga gĩtagwo atĩa gĩkehĩngĩca tondũ nĩguo hatwĩra ũhoro wa abundance nĩguo na ona he andũ heigaga abundantly more than we ask nĩguo ririkana bacio ĩgacoka ũkaiga atĩrĩrĩ twĩbundithie kũiganĩra. Because now abundance na kuigana it's not what wara no. Itiratwara now ndirenda urore haha abundance nigetha ukinye abundantly ni kuiganira uiganire na kiria wina kio ndungiya kiria gitumaga andu maiye ni kwa kuiganira kiria gitumaga andu mahenanie ni kwa kuiganira kiu watigwo na kio kiu ki moko-ini maku ri no waheo mucara no ndunahenania ndunaigana ni sawa. But you are growing now to abundant. Yes. No, koguo kiu waheo ri ni uiganire ndukaiye ndukahenanie kiria gitumaga andu mehenanie niki ni kwa kuiganira na kiu wina kio mundu ena mbia swari kuri mundu thaa ici ni kuiya araiya mbia cia mundu ungi na account yake ni rathoma mbia nyingi kuri mundu retia mundu hongo nena mbia cia kuruta wira uria agirwo ni kuruta niguo kana tiguo niguo tondu ndangĩiganĩra na kiu ena kĩo na we are not saying about any person, we are saying kuri mundu thaa ici na nginya guo turaria no korwo ni ahiga TV aigua twaigua uguo tondu kiu auga ri kiu araigua ndarenda kuiganĩra na kiu kininie nakio tondu kiu nikio gitumaga mundu aikare muturire wa abundantly tondu Ngai ndangĩkwĩhokera my sister na ni kuiyoraia niki gitumaga tutigakinye abundantly life muturire mukinyanĩru akorwo ni healthy ri Ngai akuhe abundantly good health no tutikara muturire mwega tondu abundantly ri waiya mbia ciene kuguo kuri mĩrimũ ĩrĩa yũkanagia na mbia ciene kuguo ndũrĩ ngĩikara muturire abundantly haya wahenania you think maundu mangĩ nĩ mapanishagwo na no ruhe mũndũ ũkũria atĩrĩrĩ and that's nĩkĩo njugaga rĩmwe mũtũrĩre wĩ kĩriga na rĩmwe ũngĩtua nĩ kwova thiko he mũndũ ndaiyĩte nĩ etũrĩte mũtũrĩre mũrũngĩrĩru but agakora nĩ akorana na kĩũndũ good. Now let's go now there mũrimũ ndwari let's now go there reke tũthiĩ nguonie hau tondũ Ngai akoragwo atũhete abundant life nona but what happened to the devil? The mission of the devil, number one, is to steal. Kuiya. Ni kuiya.
kuguo nä aiyaga må tå rä re waku å kaikara må tå rä re å rä a å tagä rwo nä gå ikara we ndå iyaga no ngoma nä aiya må tå rä re waku nä kana nä wanyita kaå ndå kau koguo andå aingä matå raga må tå rä re å tarä wao. Somebody stole your job somewhere. Wathomire ukirikia cukuru ugithi university ugithomithio wega ni aciari, you have a good papers. True. But somebody is enjoying your praise of work. Ukimenya ati wira waku ni muiye, because there's also mundu ngiuria atiriri, how will I know kana ni hinda ria Ngai ritakinyite kana ni quote and quote bakiugaga njata yako yairwo. Ukumenya ati Ngai ndari aroka kana ha ni kuyu ndairwo. Kore taru ni rä tha nyanjie kå hunjia rä. Yes. I was living a life that was not mine. Wamenyire ati ati muturire waku ni thutha wa kå hoya number 1 thutha wa gå ikara kwa Ngai ni ndahonokire ndi standard 7 no må tå rä re wakwa ndå racenjia nä waikara må tå rä re stagnant, yani å ikaraga å må thä å o rä o koguo you don't have an agenda nona tondå caitani ndokaga kå iya oro å guo nä akoragwo na kä ndå gä tagwo legal ground. Oh, okay. Legal ground. Yes. Legal ground nä cio citå maga rä rä må tå rä re waku å iywo. Okay. Uguo utangä hingå murango, let me use a simple way, murango caitani ageragä ra murango fulani nä getha aiye what you have. Yes. Na hurunje what you have. Kuguo wira wake nä kå iya na iyaga nake number 1 aiyaga from the foundation where you come from. Nä aiyagä ra må tå rä re-inä må thingi-inä wa kwanyu tondå caitani anjagia gå tå race kå rä a umä te. Tarä u ngä thoma thä inä wa rä rä Job nä getha tå nyitanie maå ndå macio mothe. Job riu ibuku ria ritagwo atena itagwo Ayubu. Ayubu, yes, Ayubu, yes. Ayubu reke ndimwethe. Ayubu cigana? Ta thoma må raini wa cigana, må raini wa ithano. Ayubu imwe? Ithano. Irauga atiriri, mithenya ya iruga yathira ni hau. Ayubu ni atumanagira ciana icio ciake. Tucoke thutha. Aya, thutha ni igiri. Irauga atiriri, ari na anake 7 na airitu 3. Ningĩ nĩ arĩ na rũru rwa ng'ondu 7,000, ngamĩra 3,000 kana ti hau? Thoma 10 nĩ ĩmwe yo. Thoma tu kana nĩ 1. Thoma 10. 110. Verse 10. Ĩraiga atĩrĩ githĩ ndũ abotige ndũmũgitĩire na mĩena yothe. Thoma 19 rĩu. Ĩyo nĩyo ngũcaria. 19 kĩuga atĩ nake Caitani agĩcokeria Mwathani atĩrĩrĩ. Caitani nĩ athire mbere ya Ngai ũgĩthoma 8. Na nĩ twĩ rũgano rũu wega. No mũraini wa itha 7 rĩ no igũra aracokia. Atĩ nake Caitani agĩcokeria Mwathani atĩrĩrĩ. Akĩmũcokeria atĩa? Ayubu akũheaga gĩtĩo o ũguo tũhũ. Akũheaga gĩtĩo, imagine. Bure tu. No ũrona ta Ngai tarĩ cwari. Is it real? Is it real? Is it what? Real? Is it real? Uguo araria hau. Saitani. Well, is this kind of sarcastic? Tondu ti bure tondu Ngai ni agitugite na ni wakuheo gitio anyway. Aya tira mbere. Githe ndo mugiteire na mena yo. Aya na reason cia gitumi kia Job gutia Ngai. Aya. Ndigire ndo mugiteire na mena yothe ona ukagitira mucii wake na indo ciake ciothe. Ni urathimite mawira make ona ukaingihia mahiu make makaihura bururi. No riri tabarukia guoko uhutie kiria giothe ari nakio na ni egũkũruma o hau maitho-inĩ maku. No igua aheo suggestion. Aiye Ngoma is not innocent. Ni arenda kuharagania good ni oĩ atĩrĩrĩ Agnes ũmũthĩ rĩ angĩhutĩrio kĩndũ fulani nĩ ũguo. So kũrĩ mũndũ ũikaraga mũtũrĩre nĩ mwega but nĩ ahoirwo rũtha nĩ Saitani. Because Job chapter number 1 ungithoma verse 1 you are an upright man. Thoma 1 verse 1 nĩ wonete mũndũ wakwa mũthingu mwĩtigĩri Ngai no nĩ aiywo. Verse 7 na 10 rĩ nĩ tuona Saitani nĩ athiĩ mbere ya Ngai na nĩ aheana karũgano ka mũndũ na gĩtũmi kĩa mũndũ ũcio eke ũguo. Reasons na nĩkĩo ũkoraga andũ aingĩ relationship-inĩ mundu aheagwo reason. Mundu aheagwo reasons. Aheo reasons rĩ do you know what happened? Tarĩu ingĩrwo wĩ mũru na ndũnjendagĩra wega nĩ reasons. Itũmi. Itũmi.
waheo ri ukanjia kurizoni itumire ku icio haya ugathuka koguo kiria gikwihanditwo thiini waku na Agnes Omothi ri nikeiywo gwatunyukio koguo angikorwo ni mwarari muthuri waku for example ni aiywo tondu werwo atiriri things are not muthuri ndaiyagwo ni aiyagwo David turari horo wa kindu gigwitwo ngoma na plat ya peaga thini wa miturire itu and you have to be aware agikorwo ramenya Ngai ona mawara ma ngoma no nginya wikare ukimamenyaga reke twambe tukirie tukunde tumai tugicokereria ni tuguthi na mbere na gukorwo tugikiaraniria nawe ha thini wa Kameme TV no mbere ndaya ngumenyithio horo wa kindu gigwitwo fegi ya KCB iria irakuria urimi wa macani na utoro wa arimi a macani kuhitukira KCB Mavuno Loans murimi no ahuthire KCB Mavuno Loans kuriha kana kuhingia mabataro make ta kuriha school fee kugura machini cia mugunda na gwika maundu mangi maingi megie urimi na megie muturire wake na no ahote kuheo unsecured loans itari na kindu uretio cia nginya milioni 3 na kana uheo secured loans oho fegi no ya KCB ni iragura ngombo cia arimi a macani kuma kuri SACCOS na fegi ingi na magakuhe mubango mwega wa kuriha kuna ngombo ino ni undu muhuthu tondu urabatara gukorwo tu na ndurabatara gukorwo na account ya KCB no onania statement yaku ya M-Pesa kana ya Airtel Money na oho makiria no ucere ruhonge o ruothe rwa KCB fengira yaku nawe umenye uria ungeinuka na KCB Mavuno Loans na ukurie uturo waku turaiga KCB Bank for people for better twambe twikirie tucoke ithu akahinda gatakiri kuraihu nigetha tuthi na mbere na ndereti ino don't just uikare hau wiciria ngoma ndari na party ra play ndari undu arenda na nie no nginya uikare umucuthiririo nigetha ndakai gukorwo agigutunyukithia kiria Ngai agubangiri thini wa muturire waku twambe tukunde tumai tucoke ithu akahinda gatakiri kuraihu ndukai guthia haraya Orerorera Kameme TV. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go! Ooh, what's it? Iko on. Kila game ina mata. Reconnect now. Dial star 423 hash. Jumamosi mwelekea August Kameme kayo kamwige na Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town nyembo shito irio shito uago wito mathaga maitu Samido akuihurire Mataha ma Jahi Waitha Kawa Jane akuihurire Mataha ma Jogo John Jage Joyce Wamama akuihurire Mataha ma Miji Kariuki wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri ithathatu hura tigiti waku kuhetokera *672*55# oka turumanire Mataha maitu muthenya mwega umenyekanaga riũa rikiuma ngo-inĩ na ungikorwo na mutirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku na nie Mubi wa Chege njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri na niĩ Njoroge wa Kimani atunyitanire ithuothe nie Maina Kihumo o muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ.
tugagicokereria ha thiini wa Kameme TV ikerekaniria kiari tugithi na mbere na gutereta ngwiraga ni wega guka tugatereta maundu mengi muturire tondu muturire witu ni unyitanite ni kuri maundu matutonaga life is very spiritual kuri mundu wa na thiini na ni kuri maundu ma guku nanja na mothe ni makoragwo mari maitu na he muini wa rwimbo igire tareke ngumburire wara wa ngoma na mitego ria ategaga eta ni kare rwimbo kari ga TBT ya rori kare rwimbo ru nigetha tumenye tondu nake ndari innocent no turia kwi mahinya by the way andu morogia ngoma ni ari hinya as much as oria Ngai ari hinya he still there, he has power, he has powers. That's why people look for the power. Ona gutuika ndagikiritie wa Ngai, ndakirite wa Ngai. Yes he has the power. Gutiri mundu tari power yake. Even people has the power. Ona ndu kurigana na ituro re maikareire no uria mekaga. Yes. O mundu ni ari power yake. Ni ari power yake. Na nikio ya maituro ini maregagira. Yes. Tondu mena power. It's a power thing. Yes. Every person is a power. Mundu wothe ni ari power ginya mwana. Na he mundu ngeragia ku access. Kugo ni ukurigana ura access. Ura access ra hinya urikyo. Because we are different and gifted different. Yeah. Na gift cito nicio ci operataga in that powers. Kugo mundu gift ria koragwo nayo ri operataga nayo. Kugo ugigakora mundu ndari Ngai-ini no ni onaga maundu. He is operating under the gift through a certain power. Ndiure giwa na gikuyu. Yeah. No anyita. Arutithia kiheo giake rungu rwa hinya fulani. No ngirora Biblia-ini ri kuri hindi imwe kairetu katiraga gakiuga Paulo ni ndungata cia Ngai. Na muthenya umwe akaribuke na ni kuri andu mahuthagira kairetu kau kugia na mbia. Yes. You can know in that way. Ni kuri andu mahuthagira certain gifts and a certain power. Nona makahuthira nigetha kwa mbeca. Is it bad? Is wrong. How? Because those are demonic powers. Wait, about it. Na nio makoragwo mari araguri. Okay. Nio wigwa makorwo na divination spirit. Nio monaga gift cia andu kana njata cia andu uria wigwa makiuga makaiya. They steal it. They remove it. To ni mona nio oigwa mari ogi anjatari matiari ni guthoma mathomaga mari matiari na ti andu maumite kwa Ngai ti anabii mathomaga njata na nginya mothe mekuo but is not from God. Na mathiete kuona Jesu ate matari Ngai to ni mona njata yo ti ya kawaida na makimenya matingirwa nayo. He kindu gioka kiareho gitari gia kawaida na kina hinya muingi kugo no muhaka mathi makinamirire ino tutimioi na nigira tumimenyere kituthie tumifare tuthi tuone no uciari na tukua indo nigetha tutikarwe nake. So hena andu meguka magi notice wina kaundu no matiroka nikia wega maroka gutueria no woka na nikionaga nginya aria mathia kamweretho mathiaga kuona ciana mokaga uhiki-ini mokaga na different agendas. They have a different agenda. O mundu kaga na agenda yake. Na nikio rakora Herode magera kwi Herode njata ĩrĩa ĩkĩũra. Tondu Herode na bata na njata ĩno. Tondu kiria aheo information ĩrĩa aheo ri agenda yake ni kuiya mwana uyu ni kuiya kiria githiini wa mwana uyu ni kuraga ni ku destroy mwana uyu ona na nikiona ajata mathi mona mwana ri makiririo gucokera kuo nake Herode ekiri atia akiuga ciana ciothe at a certain age moragwo. That is how the devil does. Now we are coming. The work of the devil is to steal, to kill and to destroy. Kugo mission ya Saitani ni kuiya orage na huruje na no akura hirio ndo nyingi muno cia gugwika maundu mau macio matatu na ngoma hurujaga maundu matatu
akahurunja meciria maku, yes, akahurunja, akoraga either akoraga ngoro yaku, yes, kana akoraga mwiri waku. and I usually say, let me tell you, of course, na nä mwä tä kia wa thibitarä, Yes. especially wa maå ndå marä a mekå mental health and all that. Yes. But there's a time I said I don't think må rimå wa meciria is å cio nä roho It wa is ngoma. a, is demonic thing. So as much as uretha uteithio tondu he maundu tangiteithia Yes. ndungihonia, also spiritually ni wega kwihoera. Na nikio iguaga andu, before you go to the hospital is good. It's good to No go to the wega, hospital. na ni wega. Na sina shida na hiyo. But it's, as long as you are going to the hospital, it is good to be prayed. No ndikana nginya Elijah Head enda kwiruta muoyo. Yes. Ni uri agirwo. Kuiwo. Niko riu aiwo hinya wake. Yani freedom yake ni aiwo. Ni atuika limited. So what you do? He free. Akiura. Niko ura mundu oraga. So ukora family-ini yaku, riu kuri andu mothe mairwo. Makiura family-ini ciao, thayo kiaga, ukiiwo. No imagine andu aria moragirwo ciana. That season, what happened to them? Tondu he mundu morethwo. Ni kuri mundu mwe acario. Family yanyu no ihangaicwo ni tondu wa ugethwo. we ugicario. Makua ki. Makua ni tondu kuri mundu uracario. The destiny of the family. The pillar of the family. Kuri mundu thaici Kenya, ni kirona all these are happening to steal somebody's life. Na ti atongoria. Ti ara mureciria. It is the behind the scene, the devil. Uni shetani. Yes. Na nikio ndirera Ngai atuteithie ndungata cia Ngai. Tukire na iguru. Tukire na iguru. Ungirora kuri mutungatiri ni ndona ni akwandikite haha ogu. Etagwo Anthony Ngarui. Arauga atia. Arau ni won aho kuhoera haria gabati hau ugu. Tondu horageirwo andu aingi na hau ni ngite accident. Oh no. Yes. The same place. Because the work of the devil is to steal your peace, is to kill you. Niä ndaikeirio ngozi nä må tumia ndärakwä ra reke ngwä within the next few minutes. Yes. Må tumia ingärire bara na nä wä nä ä koragwo ä bara igä rä nake å rä a warä mbere yako agä cirå atå ikä irie ngozi arå gamire bara agä ka å guo ndärakora reke ngozi atå ikä irie ngozi reke tå rä mane na ndakoroga marathie turorete ogwo githie because the work of the devil. I was in a mission. I was going to Nyeri to preach. But the devil has stolen the peace of the journey. Tondu wira wa Saitani ni ucio na acaragia kuri maherode mokiritio ni Saitani wira wao ni kunine ciana. The same the season ya Musa. Ni amani na ni hindi ya Musa Farao nake Farao akiauga mwana wothe waciarwo wa kahe orago to kill the seed, to kill the generation, to steal. By the way no ituhetwo oragagwo. That is the thing, my sister. Mundu ndoraga gakiria mugunda ndungiheria mugunda no ni mbegu ninaga ingienda guthukia mugunda waku ndugaciare. And if you ask me reke ngwire okay, ni ndoraga na maundu na njira nyingi muno, but you see onoria murume tha ici ahinyiriirio. Good. I feel like that is it is one of the way to steal. Yes, tondu riria gutari na strong men, gutire na arume thiini wa society, it becomes weak. It is true. Gutari arume mangihoya arume ni murire njohi na ndiramenya kuri ona atumia marorera njohi ni, but una na banene is the worst to them. Arume thiku ici matirahota ku ani besha, matirona bia, matirahe opportunity. They are not given opportunity. Many men they don't have an opportunity. Ucio ni shaitani, ucio ni wira wa ngoma. They are being exploited. They don't have strength to give birth, kuteithiriria gutwara the generation. The next generation. Kana na no to guciara. Matire na riri uhoti wa kuramata micii. Good. Kurera. They take on provide responsibility. Niko yo maiyetwo meciria. Na nikio ndakura shaitani yaga meciria. Akoraga meciria, akoraga system. Yes. Ne system oragaga. Aka destroy the structure. Riu tha ici ungikora athuri aingire manyua njohi mwiri yao ndiri sawa
no yambire guthukio ki meciria agicoka agithukia system yothe ya meciria lungs citiraruta wira wakora muthuri ahana oro uguo ni muthuri ritwa ni non system yake yothe is not functioning. The system of that man mucuri ucio ndangiciria right tondu meciria make ni mairwo. Mundu ucio athi office meciria make ni mairwo. Ni kuri mwana thaa ici turaria nawe ni mugi ari mugi no thaa ici nda performaga wega. Kuri mundu ungi wari mugi and people had hope but his life was stolen. Airwo tondu mission ya Saitani ni kuiya kuhuraga na kuhurunja. Niguo hakui kumuhurunja tumuthike. But he is physically here but inside is dead. Kuri family thaa ici ciairwo ni Saitani. Muthuri ni airwo, mutumia ni airwo. They are no longer together. They are separated by the get one house. Maigiraga nyumba imwe no matikoragwo hamwe. Thayo wao ni wairwo. Kuri andu thaa ici mari na biashara bia nyingi. But the work of the devil akeia kugerera ki gambling. Wakora mundu tu aingira ni ciathie. Look at that. Ogene deals itathiraga. Ni njuga mundu agweta deal ngahiukanda. Deals itarathira. Ni njuga kuria deal. No imagine mundu akiendia Mercury. Na gutiri ni tiri wohetwo kana gold. Ndikona ka deal mahali. Makata. Mwathani atuigwire tha. Niki Saitani aiyete na nikio njoria muthikiriria umuthi. Kuri ungi ni airwo iritu wake ahanaga riwo uguo. Ungi ni airwo anake wake ahana wo uguo. He is just nobody. How do you reclaim? Tondu no nginya tuheana solution. We need now to give the solution and the solution is spiritual. Yeah. Tondu andu mathiaga. I have seen many people. Now I was praying for someone on Sunday. No, those who know I do to them. Now, when I was Zambia, I also prayed for another person. Okay. Modoso I karete the uguo. Ndari na thina o wothe. Ni athiete thibitari akerwo we esawa. No ni ahurirwo ni stroke. Ndamuhoera ri stroke igithira agicoka form. Another lady ndahoire Sunday no ndirari horo wa Sunday no. Aturagwo nenda for the last 3 weeks. Da kuturwo nenda fiu uria mundu aturagwo nenda. Yes. Ngithi ngihotire nginya kuma gitanda. Nginya kuria ndariaga. How many weeks? Ndathire ngaigua ngeingata roho ucio wa kiria. No na thayo wake ni muiye. Family yake mutwarite thibitari o muthenya gutire kindu kirekika. So things are happening. Ndamuhoera within kwanjiriria ndagika ria ndamuhoire na ndagika ya mugwanja ni etitie mai. Na akenyua agitio curu ndanyuite akenyua curu. Irari arari kanitha. We had prayers tukora namo. He was there. What does that tells you? Aiwo wiki ithatu ni Saitani cirerekeirie ha kumuraga. That is why solution number 1 it is to be prayed. Let's go people to the church and the right church. Look for a good servant who has ena grace ya Ngai. True. Turutie andu othe. Look for a person who will pray for you. Meciria makure ugire is not normal mundu guthi thibitari ni undu wa meciria. You need to be prayed. Ni wega tuguthi na wetha urigite tondu traumas nacio he maundu mangi they still chemical no ria Ngai atumbite na chemical composition na ugikimakio ni maundu but ni njugaga muturire is 360. Ugetha honio wa wetawatia wa ndagitari ukinyua dawa tondu he andu makinyaga level ya kunyua dawa. Yes. Na no wega kwira Ngai atiriri I desire kugia na meciria mahonu na mararuta wira uria kwagiriire tondu rimwe niona ni mwenjuragia Ngai atiriri but wewe si mimi ni mtoto wako wewe unaweza furahi ukiona mtoto wako umenyere ura operate kireheaga Ngai hinya. Number 2 yeah. Number 1 ndakura ni kuhona the servants aria Ngai ahituhete nigio tuthia kuri o matuhoere ona ni mwene ni kuri hindi ingigwa ndire sawa no I go to my bishop for the prayers. He has authority. Todo ngoma cio operate na authority na ni ciguaga authority. Oh really? Yes.
You are commanded by authority. Oyagwo ni authority. Spiritually, oyagwo ni authority. Na nikio mundu athia kuri murogi. Let me give you a good example. One person airo kambuni ĩmwe ndikuga nĩ ĩrĩkũ. O gũkũ Kenya. Akĩiya 500,000 nĩ mĩaka ta 10 ũguo mĩthiru. Aiya 100,000. Hĩndĩ ĩyo na ciana itiarĩ nyingĩ mũno. It's a lot of money. 500,000. Aiya kambuni-inĩ na wiki ĩyo mũndũ ũcio ndarĩ kwa mwene. So ahoire rũtha, aihũririe rũtha, agĩthiĩ Tanzania. Agĩthikwo thikũ mũgwanja. Haha, aya gũtũma aĩ ũguo. Agĩtegĩrĩrio. Agĩthikwo. Kwa mũndũ ũmwe agĩthikwo, aya gũtũma aĩ. Acoka rĩ, mũndũ ũcio wake tondũ acokire mbere na thikũ temwe ũguo rĩ. Acoka akora mbia nĩ njiĩ rĩ. Ũrĩa wabutirwo nĩ ũrĩa wonekaga arĩ mwega. Ũrĩa wairia gĩtĩinwo wĩra-inĩ. Oh God. Because spiritually it has controlled every person. Todo muturira waku ni ahinge maitho. Agnes, let me tell you, muturira waku, it is only one thing, is a spiritual. And the spiritual controls the physical. Kugo riu ingĩenda gũgũ control, number 1 is to control you spiritually. Nikio koraga mũndũ nĩ araganire, ũkarigwo aranyitire mwana atĩa. What happened? Mutheta ũyũ. Muthuri to ũyũ shwari. Ona mũtanamuoha ingĩra jaji, ũtanamuoha tafadhali think again. Because this is not normal. Yeah. This is not normal. There is a spiritual forces that operated nigetha mũndũ ũcio eke ũguo. True. Kũrĩ andũ mahikĩte ũmũthĩ tũraria nawe. Not because they are willing, but was spiritual powers. Kũrĩ andũ mahũthĩrirwo kamũtĩ, ũguo ũiguaga makiuga. It is normal. Niĩ ndĩna niĩ ngĩikaraga Rũirũ. Ndũreke kũhe karũgano. Two ladies came to me back in 2014. Yes. I'm talking real thing. Mayoka makĩnjĩra pastor, we need to be prayed. Ithuĩ wĩra ũrĩa twarĩkia cukuru, marĩ ciana cia cukuru, no wĩra ũrĩa twĩkĩte gũkũ ti mwega. Nĩmũũrie nĩ wĩra ũrĩkũ. Makĩnjĩra ithuĩ nĩtwathire, twaheo school fees. Aire 50,000. Agĩthiĩ kũrĩa athire, agĩthondekwo. Akĩrwo condition, ndũkanamũkome na mũndũ ũcio mũthuri ũcio. Ndũkanakome na mũndũ rũme. No ũkamwĩtagia mbia, ũkamenya ũrĩa gwĩ. No imagine marutagĩrwo mbia, mahanaga andũ tonga. They were driving. Magũrĩirwo mbia, indo. No mambire gũtwara school fees. Ĩrĩa manetwo nĩ aciari. Na nĩ gũtwara ũtwarirwo mũirĩtu ũcio wa nothe. Imagine how many families suffered. Mũthuri airwo meciria nĩ kairĩtu kanini agĩthi bengi kwanza njĩraga kũrĩ ũmwe arutire 500,000. Oh God. Ciothe. Acoka the following day ndamenyaga mũirĩtu acaragia mũirĩtu kũu. Nginya aramũria na nĩwe mararagia nake natafuta mtu anekuwa anakaa hivi na ndamuona. To nĩ airwo meciria arathi bengi arauta mbia. Nona? Rĩu ndũngĩmenya no because the spirit was behind. You are operated in a spiritual. Meciria maku nĩ maraiywo. Mbia ciaku rĩu nĩ ciaiywo. Nĩ waingĩra thĩna-inĩ. Kĩhonia kĩa mbere nĩ kũhoerwo. Yes. Number 2, speaking positive about your life. Because the Bible says life and death lies in your the power of the tongue. Yes. Daudi akiuga niĩ ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo. Ndahage mawĩko ma Ngai. Koguo because the work of the devil is to kill. No mũhaka wĩtangathĩre niĩ ndikũiywo. Niĩ ndigũkua. Niĩ ndikũhurunjwo. You are the prophet of yourself. No mũhaka wĩrathĩre maũndũ mega. No mũhaka warie maũndũ marĩa tondũ wauga niĩ nĩ ngũkua ngoma nĩ ciagĩa na access already. Niĩ ndona ndirĩ sawa. No igora mũndũ I'm confused. Wetaga ngoma. Hĩndĩ ciothe mũndũ wothe na nĩ ndakania mũndũ wothe ugaga I'm confused. Niĩ ndĩraigua ta ndĩ sawa. Ndũrĩ sawa nĩkĩ? You mean to declare niko sawa. Tondũ kau nĩko kamũrango karĩa Saitani ageragĩra. My sister. Gakuga niĩ ndingĩũĩ, niĩ ndingĩhota. Niĩ ndigwĩka. Niĩ ndaremwo. Kĩu waremwo rĩ.
ngoma nicio ciaingirira hau ni ndaigua ta ngukua ngoma cimenyaga ni hinda ria ukuraga na kuringana na uria ndona my boss ri ni ta gubuta wira ngoma ni ciamenya ni guku destroy riu cikuhurunjania hau ubutwo wira ciembia ubutwo wira uharagane. That is the work of the devil. Kuguo no muhaka wira thire maundu mega. Number 3, no muhaka umenye your ground. Ground yaku ni iriku. Kore ground utaigiragia mundu. Yes. Todo especially todo ground yo waigiria mundu ni waiyuo. No na andu aingi maiyagwo niki nginya kambuni-ini ni tondu kuri andu marehire niĩ nĩ kũrĩ handũ tarĩu gwakwa mũciĩ kũngĩũka kĩndũ kĩerũ na tikihoere nĩ sensaga nĩ njiguaga ona no ndote kĩũndũ fulani menya kwĩna roho mũgeni gũkũ ĩni ona kũrĩ mũndũ ũngĩũka njigue ndirĩ sawa na koma gwakwa njigue ai anaimba kuna kitu inaendelea tondũ nĩ atuĩka mũrango. Nijå nä gå tå he solution ingä ya må thia na ndä ge bamenyithie ohoro wä giä kä ndå gä gwätwo mavunolos tå gä thiaga na mbere nä getha we må rä mi waku wa macani må tå rä re waku å tigä rä re atä nä wagacä ra tondå KCB mavunolos T-loans meha nä å ndå waku na må rä mi no ahå thä re KCB mavuno T-loans kå hingia mabataro make ta ma kå rä ha bithi na ma kå gå ra macini na maå ndå mangä maingä na no ahote kå heo unsecured loans cia nginya mirioni 3 kana na secured loans na oho bengi no ya KCB ni iragura ngombo cia arimi a macani kuma kuri SACCOs na bengi ingi na magakuhe mubango mwega wa kuriha nigetha wone ngombo ici ni undu muhuthu muno tondu ndurabatara gukorwo nginya na account ya KCB ungikorwo na statement yaku ya M-Pesa kana ya Airtel Money na ona kuma bengi ingi statement kuma bengi ingi no ukorwo wina ukiheo kindu gigwitwo KCB mavuno T-loans na ni undu ohoro makiria share ruhonge orothe rwa KCB iria ihakuhe nawe nigetha umenye uria ungigunika na KCB mavuno T-loans na ukorie kana ukorwo ugicenjia uturo waku na urimi waku gacire. KCB Bank for people for better. Ni twaheo secret cia gukorwo ukimenya ngoma aiyete undu nginya ha ukuguranirio atia wambere ni kuhoerwo authority wambere ni go speak kana undu wake ni kwaria maundu positive iguru ria muturire waku na kumenya grounds iria uraigira hau niho turi nigetha tutirihite tondu matha maingĩ matutengeretie. Grounds ciaku ni cia bata muno. Yes. Tondu andu aria urehaga in your circle yes nimo matumaga makumenyaga inside. Yes. Nona andu aria mana ya indo iria ciaku cia bata yes ni andu aria moe gwaku wega. Bengi ndĩiyagwo nĩ mũndũ toĩ inside the job. Nĩko iwa there was inside man. Tondu mũndũ ũcio nĩwe ũĩ ũrĩa angĩhota ku access mũtũrĩre waku. Yes. Wow. Koguo ũngĩaga kũgitĩra ground ciaku it is your responsibility. It is your care kwĩrora na kũmenya atĩrĩrĩ niĩ ground yakwa no wĩ thĩinĩ no ndarehe mũgeni nĩ indo irĩkũ cindarehe ng'eni nigetha shaitani ndakaiye. Na some of the people, let me go back kidogo, maiyagĩrwo thĩinĩ wa iroto-inĩ ciao. Ndoto ũngĩkarota ũkĩiywo menyerera mũno tondũ no ũkũiywo. Nĩ wega kwĩrora. That's why mũndũ endaga gũteng'era kĩgongona-inĩ kwĩ Ngai ũhoerwo tondũ kĩu ona kĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nigikuhanika ĩni ai ngikirota na mbia nigioke niguo wona warota na mbia. Let me advise people ũngĩkarota na mbia run to the altar, put a sacrifice, ũgucagia maũndũ macio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũkamatua physical. Okay. Tondũ wonio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Also you have to bring it. You must bring it here physically. Okay. Nĩgĩonaga andũ angĩ mauga niĩ ndĩrarotire ngĩthiĩ na ngari nene na ngari ndĩrĩoka no kanina mĩaka igana rĩmwe. It was in a spiritual realm. No nginya yuke. No mũhaka ĩũke. Where do you learn? You learn to the altar. Okay. You are prayed. That's why tũigĩtwo hau. Tũtigĩtwo nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ. Tũigĩtwo nĩ tondũ purposely. Nĩ tondũ wa kũhota kũnyitithania mũndũ ũyũ na thĩinĩ wa na Ngai. The spiritual person. Gatho muno na nĩnjũĩ mathaa matwĩtĩkire no tũrĩcoka rĩngĩ na tũgĩe na gĩikare kĩngĩ no tũngĩkuona na ũgĩtũhingĩre. Hallelujah. Thengiũ mũno. Nĩndĩreciria maũndũ macio twaria nĩ ma bata mũno. Oh yes. Andũ nĩ merore maũndũ matatũ: kũiywo, kũragwo
na kuhurunjwo yes maundu macio mataturora tondu ucio niyo mission ya Saitani muturire waku koguo ungiuka muthenya wa Thursday I always pray muthi ni hoyagira andu today I was praying for people nginya thaa mugwanja na Ngai witũ amũrathime ngoro kũrĩa itũra rĩa Kimbo na kanitha wa Christian Foundation Fellowship and Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a nĩkuo ngoragwo nĩkuo ndũgamĩrĩire branch ya CFF na nĩ ndamũkaribisha mũno thĩinĩ wa ibada citũ cia Sundays kuma thaa 2 tukorwo na ibada 2 imwe nginya thaa 4 na ĩwe ĩngĩ kuma thaa 4 nginya thaa 7 na nuthu Ngai witũ amũrathime nĩkuo tukoragwo namba yako ya thimũ nĩ 0727 594 291 0727 594 291 asante Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke wega reke tũhoe mwathani ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũndũ wothe wathikĩrĩria na watwĩrorera na mũndũ wothe gũtwĩrorera kuma rĩu Ngai nĩ twaria kĩrathimo gĩaku Ngai twaria wega waku na ũtugi waku arĩa othe maiyĩtwo twahoya mwathani marestore in the mighty name of Jesus cenjia gũthi kwao cenjia mũtũrĩra wao na nigetha matukũ macio mangĩ ma thutha magakorwo me mega gũkĩra kĩambĩrĩria rathima Kameme FM mwathani nĩ twarathima nginya TV na twarathima mũndũ wothe watũma show ĩno ĩkinyanĩre nĩ twatangatha kĩrathimo even my presenter Agnes twatangatha kĩrathimo igũrũ rĩake na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo twacokia ngatho amen Ngai witũ amũrathime thengiũ mũno ndacokia ngatho mwiroreri wa Kameme TV ketukinya hau nĩ ũndũ wa mathaa maitũ no akĩigua ngoma is not innocent na no nginya wĩikare mũkĩhĩtanaga nake tukorwo tũgĩtirihĩra ikereka rĩu ikereka rĩa kerĩ tukorwo tũgĩũka nĩ ũndũ wa ku exercise mĩĩrĩ itũ ndũkae kũnyegenywo na mũtambo tũracokia thutha kaida hatakĩrĩ kũraihu Kameme TV. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No koro andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na inde-ini tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki na kiugo kia muico gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimo ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thiini wa Kameme TV.